Magũrũ-inĩ ma ihurũrũka cia kĩrĩma kĩa Longonot nĩkuo mũrũrũngano ũyũ wa thayũ ũtabanĩtio nĩ aikari a matũũra marĩa mbogo ici itharĩkĩire mĩgũnda igĩetha gĩa kũrĩa na gũtiga arĩmi hathara-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu na gũikio ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ mbogo icio. Twandamanĩte nĩ kũrĩrwo nĩ nyamũ mbogo, tondũ mbogo nĩcio thĩna, tondũ tũtũraga tũgiagwo nĩ nyamũ iria ingĩ no tũtirĩ twangĩhota nĩ nyamũ cia mbogo ũrĩa itũgiĩte. Ndahota kuma nja na ndĩ mũkũrũ ĩkorwo ĩnja nĩĩrandigĩte rũgiri rwakwa. Ĩngĩrangorire nyũmba githĩ ti kũnjũraga ĩngĩranjũragire. Ngwĩciria ici cia Longonot ingĩ nĩ njũru, tondũ nĩ nyingĩ nĩ marũru ma mbogo. Iroima ndũru cia mbogo kuma 50 na 60 gũthiĩ na kũu igũrũ. Ũmũthĩ harĩa bridge ya Longonot township hau ma mbogo ithatũ. Tanjĩra atĩrĩrĩ itigũkĩgũithia nginya ngari. Mũrutwo ũyũ wa kĩrathi gĩa gatano nĩ wĩira wa ngero iria ciũkanĩtie na tharĩkĩra ici, tũkĩrunĩkire guoko thutha wa kũgwa kĩũrĩro gwati ateng'eretio nĩ mbogo na ahonokire gĩkuũ ciarera. Kona mbogo karamaka karateng'era rĩu gakĩũra iroka imuhĩtũkĩte karagwa karaunĩka guoko rĩu icio na gatirathiĩ cukuru. Rĩu nĩ hĩndĩ irandũndĩte na haha ũguo bahati njega ndateithĩkire niĩ ngĩũra ngĩtiga nduthi ngĩtigwo ikĩhũra nduthi. Mathaa ma nduma kũingĩra ũtukũ na gũgĩũka gũkĩa nĩmo mathaa marĩa nyamũ ici iratũma aikari maikare manyitĩrĩire mara na ngundi makiuga mbogo irambĩrĩria kuma mũtitũ-inĩ wa Longonot na Hell's Gate ona riũa rĩtathũĩte. Mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ cikiuma kũrĩa cigĩkĩra cigĩũka na gũkũ ũguo, naguo rũcinĩ ũratene cikauma na gũkũ rũgongo cigĩcoka na kũrĩa kwao. Tondũ ndũngiuma nyũmba ĩrĩa ĩgitanie na nyũmba ũkaigua ũkiuma ũgĩkue ũtige ciana. Mũndũ arokĩra 11 ũkamba gũikara wĩ settled kũrora wega piũ kana nyamũ icio nĩ ihĩtũkĩte kana ciĩ thutha nĩgetha mwana waku athiĩ thukuru. Thirikari wa mbere yambe yũke ĩrĩhe andũ aya tondũ o mũndũ irio iria arĩrĩirwo arĩho. Aikari arĩa magetha mao matatharĩkĩirwo nĩ nyamũ ici nĩmo arĩmi marathara makĩmagetha matwarĩre mahiũ mbere ya mathũkangĩtio nĩ mbogo ici. Kumana na hathara ĩrĩa ĩgeretwo mĩgũnda-inĩ ĩno ya arĩmi nĩ tharĩkĩra cia mbogo, rĩu mateta ma aikari monereirio kũrĩ rũhonge rwa nyamũ rwa KWS rũrĩa morĩtie gũka kũihĩta itanagera hathara makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kiambogo Longonot, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.